Farodi TV. Wega umaga na moshie. We hau, nandi uraka nyoba yaku ona kana shago koboridhia. Nyoba tohodi mitina tiles tu, geri ya terazo umuhodi. Nijue ni ureyuria isi sirahodi kako. Doka make, tui haha ni udo waku. No hodhile terazo kogemia countertop shia riko, stairs, floor shia bafu, ona kana kuwa dikaritu na logo ya biashara. Uko kuwa Express Terazo Center, tui na materio shiode shiago dodeka terazo. Materio isi ni tadhimiti wa white na ili ya kawaida. Tuna polish, HCL acid, black and white strips, Bowerian non-slip, brushes, mishumari na igenyike. At Express Terrazzo Center, we have three different colors of terrazzos. That is white, black, and cream. Each color has two sizes. That is 3/16 and quarter. We also have flower terrazzo for your decoration. Kwere mejo wa Nairobi. Turakurehera oginya hari yori wona wagura material ici ducoka hatuka guikirira na thogora mufacirire fio tucerere haha Ruiru bypass Kamakis hakuina RFH hospital kilomita 3 kuma roundabout kana waranire na ivuko gerera 0798 333 000. Express Terrazzo Center, you dream it, we fix it. Welcome to Cool Palace B&Bs, your gateway to comfort and convenience. Discover fully furnished apartments strategically located near malls and major roads, including Ruaka, Thika Road, Kiambu Road, and Sosian Estate. From cozy studios to spacious three-bedroom apartments, we have the perfect stay for you. Need an airport transfer? We've got it covered. For inquiries, visit our offices at Muthaiga Square, first floor, Wing C, room 110. Cool Palace B&Bs, where every stay is a blend of luxury and ease. Hedere mudha maki agusha nirie na adwa yagi maumauri. Hau neho mwadhani ehedire. Na hedere ehedire li, neho maudu maajiririe udhokana. Dudo horoshio de dari watiriri, dio mure atiriri, nigo kiru migi kigi a vururi wanyu gi dideri, nago vururi wanyu gi na dayo na niki ojo kiri haha de mure dari, o mure a higure pay bill. Ado matume besa, mari he mau mau, matiye go shoka konege, konege na, matige mara di ma vururi wanyu, nia di go diye ko, di go diye. Ndigo di na ngai ni andu wiririe muno ni ndarwaraga muno we ndaregia koya ndari watiri ai ungiaregire mbere na riri ya mucho gutumite maita matatu ari uregete guthi uhedio ni gutwa kiaraneirie ra ngai ikimwe ni ndagitikira ngirwo thie ndi hinge etha muthenya wa kuhoya ihwa riri okwamba kuhoya ni ria kohera riu ni ukohera viu na kwejita kaza wale de hige muthenya wa thursday thursday dokira ruciini dokirie nginywa cai thigari ngari ngwehingaga nginywa cai na ngiria mugate ngu ndacokire kuririka ndathi na nima ni nyue de hige ngiuga tondu ni ndarea ri ndikwehinga no ni ngehinga rucio muthenya wa rucio nguritarite onake rucio nyingi gugikinya ngiwarigarirwo nyingi ngiwarea gera mothani riu ri kireke thie wiki ino ngi thursday thursday ya kinya ri nyingi ruciini ri ngicoka nyingi ngiwariganirwo ringi ngithie ngiria no ndaiguire ngorwo ngijiriria anga we nduri serious anga we ndutuite matuo ma kundungatira friday ngikiuga riu ri mothani ndekirwo muthi rucio rucio ni ngathie ndihinge friday nyingi ri ndariganirwo nyingi ruciini ngiwanyua cai Hede o konya dasha muri woge foko kega, kiega fisho, ni woge foko kiriya mo doa hora go, deha gita roli, giona kati moka daho li ro ni derefa, ki hore hati boke jera tiriz, hora waku wa moa ki kue ka muno, lule go diya ko rumia gari yin, adina raka na yin ameruke yin, ya shoka li fa diya hora gari siya jere siha, ni woka, tafali re lo, ni ya kue ro le ro ni mo doo de. Ureli wa Farodi wa Thayo TV ndakugeithia rucine miaraho kana hwaini uyu na gacokia gatho nyingi muno makiria ni guturumirira thengio niwe subscribe ite
Thank you nebe ushareaga video shito na ugashare TikTok shito, Facebook shito. Video ile shito ikagerera kou ona linki to ya YouTube ni otomagera andu ingi. Ngai witu arokorandi mamuno makiria. Reke horo ri turaheana haho kinjirwo ni andu aingi. Na umothe tu ikerekaine ri agatatu ri mudu turacemani nake uhana. Tutie turamenya kana ni witu wi yetu no. Nono turagithia na mbere na guthuthura ndio ni andu ingi makiuga tu ikwa DNA. Maudu macio mothe mari mutarataraine. No gari tu no mwihoke kwe kire kwe muthenya wa umuthi tukigira thini wa ikereka ria gatatu tutie turaringi uhoro wake ni muingi muno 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 makiria na kuguo beredaya no wega nguririkanie kuria kwa Express Terrazzo Center ya maturuga mereire thini wa tabarira shitu mari haria bypass eastern bypass ndugi moye eastern bypass na hado heta kwa Kamakis wana wa hetuka hau uthia hau bere ni ukuna thibitari munene wa RFH Wae toka RFH, wae toka jira yanko igira karuguru. Nuwanda hau bere, ni uko na sideboard ya waya dikituo Express Terrazzo Center and Hardware. Aya wira wao, ni kukwekiri la Terrazzo, dhino wa apartment yanko franti ine yanko bungalow, masonite, flat roof, kanidaine, igadaine, mekawaine, kodo wote kule kwekira kwa Terrazzo. Oyo niguo wiro ri mehotanire naguo na oyo ti kweringiriria kana kweruta ni undu mohegereire marakwenderia material cia Terrazzo na oho magatigene ni magwikira installation ithaka muno mahua maria mothe wona thini wa Terrazzo magagwikirira na maundu macio mothe magakorome mega to Terrazzo ike marekira nginya cabro tiles na hono marakwenderia shuma na dimiti na kiori gwaru ni maracenjiria ri tumaretwo Express Terrazzo Center and Hardware rukirio gweka mureri bitu ni gucerera ni kumacerera haria ista bypass hali area Kamakis hali ya bere kana umahulina ndimu 0798 333 0798 333 0 na nigetha uhote kuwananiria nao na ugea na mweke wago koruo ugedhode keruo nyoba yaku wega neo ashio wira wao doge veti gidhia na delivery maragwe kera free na kutiri hando matageuka dhino wafuru wito wa Kenya hali ya hothi uraka mwakonsho waku No moke na magwikirire Terrazzo yo amuwe na mafundi maingi magutigire na makuinstallera Terrazzo country white 0798 333 0 Oho no guririkanie no nginya guririkanie ati ni urafatara safe box to dikwenda documents ya kwitindaga ikiura ni urumo no utwikete certificate cia kucia shukuru ne cia hea kana ciaurirwo kwina mitino mingi muno ironekana ya miaki ringi mbura ni urire mafati meherio documents ciaurirwo bea itikaga cioka ciario kana ciaiwo handu ha maundu macio mothe na frustrations icio ciothe tiga kuiga documents cia kurunguro mukondoro mwana no athugume cihehe Ane kia safe box, iroka kuhudhia mauduma ya mothe, safe box ino dele na goro. Safe box ino ni takihiga. Ino wahi, gena shavigire na wikire password, utile mudo geigire hau. Kwena ya kilo 50, 60, 70, 80, na neshia muiga na utiganete na beino tofauti. Kukire wiko kuhura dhimo 0798-008-008, na negedha ugea na mweka waku. Kwatira ka safe box kega, na uleheru ginya hau. Ole, Ede kiumia giki turaheana kindu gigwitwo transport kana delivery free koguo ungihura ihinda ta riri we ni wegwatira kindu gigwitwo safe box ndikiririe na we urendaga tuburoti haha ka Good Road kuria Shama Gardens he buroti igiri ta makaita rirathi buroti igiri cia ngiri magana matandatu with a deposit of 100k ni we riagirie kugura buroti ka Good Road haria wahetuka mara he handu hetagwo Komarock wigire dagika 10 No kilomita inya peke yake biguatere mugunda muthaka muno makiria muirire marigainie na gwacifu na majirani magina ni kuku ni gukuraga bebe njega muno kindu gwitwo ndengo ya kuria makweni gatagate ga indo nyingi muno iria ikuraga guku we wiriagiria kugura kindu ka Good Road dagika 30 kuma hari arwa iguthie Komarock and then 10 minutes kuigira iria dakwa ni kilomita inya kugurira 0798008008 Gunegera broti shu yiri itigarite onawe ugage na wage ile tofuroti hadu sawa sawa ini ndo shukuru ni mwega kugujaliria ya tolanlia kegaribishe muduriti Jackson nene mutu ugateli ni todo orole tolalia mudhenya wa umudhe tukoto tokealia na mudo wa kawaida na mudhenya wa umudhe ni guoko menye ne mutu ugateli todo riu nini kire kariri ya tulaigira udo shoka kigani yona makiri karibu sana Pastor Jackson karibu sana Mbogwa Mwangi Mwangi
Demo karumono, kiri aku shokriya gai gado. Yo doa aku jokia, ini wagi karogiki. Yes. Ade mohonoku, Yesu ne mohonoki wagora yako. Amen. Tene maji taga fugwa. Ehe. Eshoka nyingi makijita madhege. Ee. Eshoka nyingi he madhege oge waumete Ethiopia, madhege fake. Oh, ina ririkana. Ru ado nyingi makijita madhege fake na maji taga ayanu. Ehe. Oi waine irone kama ade wake oi. Ee. Uri tolu uri yake na nahire muno mwana ura waki kuyu. Nigwa. Ru waingi magijita fake ru ethi fake. No ga ini ai ke hono ke ti ere ujita go pasta sure. Go gwa mwangi eh. Kuma kikuyu kanitha wa pillars of faith eni that's good kerim sana asante sana twatigeire ohoro wa twatige turete kuingira maandiko ini eh twatige tukienda kuandika kuingira maandiko ini no muthe no tukuingira maandiko ini ihinda riri nyambe joe yes ihinda riri jire andu atiriri oyo ni mwaka wa gucokerera ngai na ngai akoretwa kinjaririria kanjira ati buriri akoretwa kiura thini wa bururi uwito no ni ya guthambia mehia na guthambia thakame iri ititwa thini wa bururi uwito na tukona mehia maria tukoretwa tugika muturire ugakirito ha mabiashara maito magathira ona nginyagi anake itumaga tuika andu wa kurira johi itari njaga Koda tothome na inyue theini wa ifuku ria gucokeritheria mathani 14 Deuteronomy 14 no we kwambiriria hau uguo 21 uthome nginya 29 no rirenda guthomera o kiugo giki kimwe ikauga atiriri Deuteronomy 14 26 ikauga atiriri mugakigura na mbeca icio o kiria mugiendera ngombe ngodu Tifei na johi mugaciriagira ciothe mukenete hamwe na andu a mici yanyu muri hau mbere ya mwathani ngai wanyu nituona ati riria Isiraeli maturaga makenetie ngai o mwaka o mwaka ni marutaga gicunji kia gia ikumi na indo icio wona hau uguo ni maguraga na makarianira me mbere ya ngai na ngai agakena no ni undu wa mithire itu gukorwo itari miega ungithoma nyingi thiini wa ibuku ria Isaia ngothi ha Isaia Isaia emwe muhari wa 22 ikauga atiriri fedha yaku iyuritwo ni nganga na ndibei yaku ni ndukanu na mai hindiria andu makuranwo na ngai ri ngai oyaga kiria kiuma kiega agagithukia na nikio muthenya wa umuthi urakiona thirikari irakigaria kuhurana na njohi njohi ni iremire tondu ithue ni ithue turemeire ngai bururi wa witu wa Kenya ni ithue turemeire ngai kwanja ithue agikuyu ni ithue tukuwete buritatha ithue ni ithue turemeire ngai he na MP umuthe igwete bunga kiuga atiriri na ori andu a Mount Kenya ri ni makuwe murigo wao ithue tutwa tunyuaga njohi guko gwitu kiria western gutire na mathina ta macio kobunye andu a Mount Kenya ri inyu mwibange yo hiya nyine yo niyo yatuika juru ee na nikyo dabo wa mera kiwo kiu ati ni ndukanu na mai na hinde ya ndukanu na mai ri muga kiuga bu oi oi na nikyo rake ona ru nginya andu magagithie magagikua na nikyo muthenya wa umuthi ngiokire haha muthenya wa umuthi ni ndacoka ri ngi haha wi haririe gukwirama gukwirama nginya uriyo ni nda tondu ndi amya kwina andu ona magutengera bata no ndukae guthi uhoro uyu tari muthimu tondu ngai he na undu arenda gwika maundu manene thiini wa bururi witu na hindi iria nii ndaregire guthii ni ngionete maundu maingi maritu ngona maundu maria ngereire maingi no no guthii na mbere na kumuhe ngwenda tucoke hari uguo thiini wa ibuku ria kuherethu mugwanja inyanya ikauga atiriri ibuku riu ati ikauga ati kiambiriria kiundu ri gitiri na uhoro muno ta kirikiriro kirikiriro nikio gikuwete maundu maingi na igacoka ikauga atiriri mundu uria ukiragiriria ni mwega ukira mundu mwitii koguo ni ngwenda ukiririe utige gutuika mwiti mundu mwitii niguo uigue uhoro uria Pastor Mbugua akureheire niguo ndatucoke tukiambiriria rugano rwitu na ndagika nyinyi ndimwire riu kiria ndete irwo ni ngai na kiria giatumaga nie ngoretwo ngingathiria wira ucio nawe ni ukuigua ni to wira muhuthu no wira muritu fiu ngwenda ndimucokie thutha ndimwire atiriri
bururi yo witu hede twayo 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 ire biyathiri hau niho mathina maitu mabiririe magithia kahora kahora na hau aguo mwathani akijaririe na akindariria tondu ni ukweragirio na mugambo riu ikaraga thi ugu mukaranirie na mwathani riu agakuhe horo agakuhe horo na akwira ati uhoro uyu coke uoeti waku uthie wire andu akwa nodo yuri nguo ndirenda gugutariria kahora ati hindiria mau mau marwagira bururi uyu ni mahoyaga ngai muno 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 na mahoya ngai ni mera ngai hindiria ugatuhotanira utuwererie muthungu ithuwe twa nituwa kugoca etuwa kurutira igongona hindiyo Muzee Kenyatta hindiyo ani akiohetwo na akihoro ni magiukire make magikirikane na kuringana uria ngai akoretwo akihe uhoro ucio na hehe handu maigua ni makiuga atiriri na ithu hindi ya tukawera tukagwatira wiyathi uyu ri niki tureka niki tugeka no hindi ya ugukorwo ru mwina ngwatanirwo na mundu no muhaka muiguanire tuweko uguo ri tugeka atia tuweko uguo ri tugeka atia riu haha ni ho rugano ruri na ni rugano ruri tumuno Rugano ruru Muzee Jomo Kenyatta ni akiriire mau mau na akimira atiriri hindi iria inyui tugakigwatira wiyathi uyu mwirutanirie fiu na kaba we ukue tiri ni undu wa njiaro cia rucio kaba we ukue rucio ni undu wa ciana citu cia rucio koguo andu aya ni makuaga no ni hari na ngwatanire iria marikanire na ngwatanire ino ri hindi iria makioire wiyathi ri gwatanire ero ne yacokire igithuka no yathukire ina gitumi tondu undu wothe ni uri gitumi Mzee Jomo Kenyatta dahingirie uhoro ucio na ni aregire maundu maria manyitanire na andu aya na hindi iyo niguo acokire akioya andu aya akimagaira migunda mwena uyu wa Nyandarua akimagaira migunda mwena uria wa Naikuru Njoro na Moro no andu aya matiiganirire matiiganirire ni maugirie atiriri he uria tukurikanire na migunda ino minoru minoru niyo mangianengerirwo no matianengerirwo koguo ni mathire na mbere na gukirimu na mathire na mbere na gukirimu ni makinyirie handu makirakanirania mayani makirega kuiguana na mau hau haha niyo marakarire biu na magitura mahoyaga ngai makiuga atiriri tuma na ngwatanirwo na Mzee Kenyatta no maundu ni marega kuhingia ni maturagira makayagira ngai no ndu ucio ndagika ya mwico ni marakarire ni mathire makihurira Mzee Jomo Kenyatta makimuhurira inya na mamuhurira inya hau uguo ri hau no ho ngai eherire thiini wa bururi witu tondu hindi iria muthamaki makugucania na andu aya angi a bururi hau hakoragwo na mbara na nikio rora thiini wa mucii muthuri na mutumia magigucania ona kuma na irathimo nyingi ngai ni kwehereheraga na ngai ehera thiini wa mucii ucio ri ngai ndakoragwo ngai ndendete guikara handu hatari thayu hindi niguo ngai eherire ona riu mau mau na Mzee thirikari ya Mzee Jomo Kenyatta ni maragucania ri hau ni ho ngai ehereire nehera hau ni hwathire nathi niguo matiganire nginya riria makaiguana tondu kegwire ende mundu agutuika muthamaki andu matige kuonaga tari undu muhuthu mundu ucio ni akoragwo itiririo maguta na mundu ucio tuwe witongoragia atongoragio ni ngai maita maingi aingi wona muthamaki ri ti mundu wa kawaida ungiona leaders to mundu wa kawaida wona ahunjia acio ti andu wa kawaida na andu aya angi mundu ni akoragwo amuritwo ni ngai koguo ri hindi iria muthamaki agucaniria na andu aya angi mau mau ri hau niho mwathani eherire na hindi iria eherire ri niho maundu manjiriirie guthukana na manjia guthukana Mzee Jomo Kenyatta ni acokire agikihuruka na ahuruka tondu matiiguaga na andu aya angi ri na ni ahurirwo inya ri uthamaki wake gutiri mundu atigite egaira gutiri mundu erite atiriri nie buguo ingikahuruka ri kana njehere gitiini giki ni ngatigira mundu koguo ri ahurukire ari o gitiini na koguo gutiri mundu ahotire gwika atia gutigira uthamaki uyu wake na ikio gitumire nie njuke muthenya wa umuthi tondu bururi witu ni uthukitio ni maundu maya na wathukio ni maundu maya ni gukorwo ngai ni kwehera eheririe agitutigania nginya riria tukaiguana
nwanyita na haha ni wonaga ati hidiria jomo kinyata akuire mundu re woire thamaki ucio ni moi no ti moi wabathie kuya tondu riri hidio kinyata ni agi akwete mundu ungi akimunengereri nuri wa to ni haga mundu ungi agia na ire ri ni homoi nake oire na hidio kya makire gethanaga ri hidio kya ri gya hidio kana ni kadu kadu hidio na hidio moi aigira ri niguo giatuikire kya magya kanu nyu ndire ho hagu ngiari ndio ni ngai oro ri ujuzi ri niguo ndirakiheagwo horo cio wega niguo njuke ndimutaririe horo cio ugithie thini wa dictionary niguthie urore kindu gitagwo weathercock haha ni jogo irugamire iguru wa migwi na migwi no ina forecast ya kurora kuria riera rihana jogo wa miona tigana nayo muruthi wa wona tigana naguo barathi wa miona tigana nayo icio ni indo ciahetwo ni ngai uhoro wa guthamaka na nikio wonaga thini wa jogo ri ituraga ikugaga jogo no ikugea mwagu waku murango ini kugie na mugeni jogo ikoe ihana munda fina ni muthamaki ruha uguo niguo moi tondu onake no agicagurito ni ngai na nake bado akire o munabi na no mutongoria ha niguo arori atiriri tondu kinyata dana hota gutigira mundu ono mwe giti giki nie ngwika thia hindi yo niguo ire jogo na giwa miandikire kanu na miandika kanu nie ikara igikugaga jogo eno na jogo eno hindi yo yakugaga ri we ni endaga atongoria coke aneane uthamaki othini wa ugikuyu ni tondu onake ndakigairu no hari akinengereirio agithi na mbere ru jogo eno ri ni aturaga yethaga muthamaki thini wa ugikuyu ikageria no yageria ikaga ikageria ikaga ni arakarire ni arakara we ni mbara ya jogo ri ekoragwo ihana ndithiraga na igwe mukanye munene ru hau ugu ni horo na haha jogo ikari thini wa dictionary ni ukuona mbice yo ri ru micare yo ni hindi moyo ire ru micare yo ru ni yo yanjiririe kuhura gikuyo itware mari kuria joro no gitaririo ni ngai ri yati jogo eno ri ru ni irakarire na ru ni gwethereza muthamaki thini wa ugwe kui ni witu niguo uthamaki uri ecokerio na niho aikara ona hatiri mundu angenengera thini wa ugikuyu uthamaki ucio niguo acokire akigucokeria mbare ya Kenyatta agigeterera nginya Uhuru anenehe na machue wega niguo amucokerie niguo akimucokeirie na amucokeria ri haha no akiona niguo gibake nake gibake nake ni ararugama riu arugama haha uguo ri twari na andu eri maragucaniria muhiki umwe muthuri na mwanake we baba naki na mwanake ndie ndirikanaga wega hindi iyo niguo ndoire gibande na ndoya gibande nie ndendaga guthura Uhuru tondu akiri mwanake ithuĩ nĩwamenya tũkĩrĩ andũ andithiĩ twakĩendaga mũndũ mũnini obvious inyuĩ nĩ mũrakĩmenya ũguo na hau nĩho ndirikanaga wega twacamarie na mũthee witũ akiuma kũrora kana kura yake nĩ njega akĩnjũria atĩrĩrĩ mbunge ĩyo ũgũthura ũ ngĩmũrania ngũthura Uhuru ngĩmũria we baba ũgũthura ũ nake akĩnjĩra niĩ ngũthura Kibaki ngĩmũria nĩkĩ mũthee witũ nĩ twarangagia ũguo akĩnjĩra niĩ ndingĩtongorio nĩ mũthuri mwanake ho nĩ aregire na niĩ rĩ ndathiĩ gũthurana rĩ ndiamenyaga atĩ nĩ gũthuranagwo na kura ndeciragia atĩ mũndũ ena kĩbandĩ rĩ nĩ agũthiĩ gũthurana hĩndĩ ya gĩthurano yakinya rĩ ndiagĩthire gũthurana ngĩrwo ĩha kura yaku ngiuga ndirĩ rĩu ndacoka mũciĩ nĩguo ndĩraria mũthee atĩrĩ mũthee ũraregire kũnjĩra mũndũ nĩ athuranaga na kura nĩkĩ akĩnjĩra atĩrĩrĩ ndingĩakwĩrire ũthiĩ ũkoe kura ndũkae gũtũhota tondũ we wĩ mwanake no ũmenye rĩu niĩ tondũ nĩ ndathura na rĩ reke tũre ndũkũingĩra hĩndĩ ĩyo nĩguo Kibaki acokire akĩingĩra naingĩra nĩ agĩcokire agĩtũtwara o ũrĩa agĩtũtwarire wega na ngĩgũcokereria harĩa thutha ngwĩre o hau thutha ngĩtarĩrio Kenyatta nĩ agĩte na mũgambo akauga ũthamaki ndũkanakĩre cania ndũkanathiĩ mwena ũcio na harĩ na gĩtũmi tondũ ngwĩrire o ũndũ wothe wĩ gĩtũmi tau no tũhĩtanie nawe rĩngĩ ngwĩre ũndũ
nondu ucio ringi no woe tari itheru na ngurire kanua ka muthamaki gatire itheru na mugambo reke ngure hindi wa naiguo mugambo mugambo ndugikaguo na ikio ndoka kumwira atiri muthenya wa umuthi njukire kumwira uhoro wa ma niguo mumenye atiriri kiria kiraturia hindi yo kibaki akihura campaign ni aumire mwena uria wa Machakos datana kinya hara Jackson ya Machakos ni agire na mutino muru muno wa bara na hindi yo agira mutino wa bara ni akiunikire kuguru na agitwaro thibitari inyu ni mwakiona ginya kibaki agithie kuoya wathani haria aroya wathani aigi ehuri chiaini niguo aranengerwo guru kwina plaster kwina plaster no ni undu wa mugambo uria wa Kenyatta wa muthamaki Kenyatta na u nikio wonaga atiriri ngiuka kumwira muthenya wa umuthi muthamaki wothe kana ona nginya munabi wothe kana ndungata ya ngai to ni njitiririe maguta yahota kuga undu uhuthie muru ni endaga gucoka ho ukoria atiriri ndakirwo uguo niki nikio wonaga ona andu marumo ni aciari ao ri maticokaga gucoka na thutha morio niki giatuma Luo hedira Kenyatta erire kibaki uguo ngwicie he handu makuruhanite ri onire tari o itheru no kanu ka muthamaki ni kari na hinya muno tondu agithi kunengirwo thamaki mugambo na ndungiendire kumuraga na hindi yo ngai akimuteithia na akiingira na ingira ri ni agithire na mbere na gututongoria na nona ni muthamaki wa kirimwega tetuge uguo uguo ka kumwira atiriri muthamaki wothe urathana thini wa bururi witu wa Kenya kana muna vi wothe kana ndungata ya ngai tondu ina hinya wa kuruma na kurathima igatiga gutiga mugambo tondu mugambo uyu ni ungiatumire ona mundu ungiatuteithirie akue atutatongoretie ni wanyita yani akue ithu tutatongoretio niwe na hindi yo mwathani akinjaria njiria atiriri muthamaki wothe athuragwo ni ngai na gutire mundu utangitongoria kuringana wendi wa Jehova na nikiro na mundu ta Obama ni umire mwendo uyu witu na gicoka agithie UK gutongoria US koguo nawe ri ngai agienda gukuhuthira utuike mutongoria wenda tindaga kirora githithi ona na kwa Jezi ana kiare mari arunga ona gwecia jesi ona dalili kana ga Daudi eru nio mangiacirire mekuhuthiru irio meigege ati nio baku tondu ni jamba ciari na hinya wega no ngai ndaroraga oguo ngai aroraga ngoro kugu ha niho ngumwiraga atiriri hau niho mathina ma bururi uyu witu mabiririe hindi ungibaki agitwarithia bururi agitwarithia bururi autwarithia maumau ventras aya ma akurwira wiyathi ni mathire makira kibaki makimwira atiriri riu ri ithu ni twendaga migunda ithu ni twendaga kura kuheo ithaka ni mathire na mbere na kumugia ri kibaki ni aikarire thi na nene aria mari nao makiuga atiriri andu a tondo wa ituri reke tumane maumau aya a tondo wa ituri reke riu tumanengere kiria gikiao tondu ndio gutia kire na ithaka ri ni mategire mbeca iria mangi amanengerire niguo riu mundu ogo ni aguthie kugura githaka kana athie gure kiria akwenda uciru wari uhoro wao na nikio ndirakwira muthi njukire gukwira uhoro wa ma na ni uhoro muriki ndu ndu rio hau uguo ngiikarwo na haria ndakwirie na haria kindi fama kori niguo akinyire ihinda ria thiguku ino ya jamhuri tariki 12 uitakuririkana ni mwaka uriku na hindi ugwi tariki 10 ri ndire uhaya no ndaiguire mugambo ngigo kwina andu guthie kurathima kwina thafari kwina rugendo rurathio na we ni ukuhoera rugendo riu ni mwagikinya riu ni ndagietagira rugendo ruru ngietira rugendo ruru rugikinye ndirikanaga muthenya ucio ri ruciini kindu thaa 11 ndaiguire riu arahuka uthi ukahoere rugendo ngigiukira na ngigithamba ni ndanaigua mugambo wa ngai ni ndirakwirite nyenda guikara ndi mundu smart ni ndagithire kiambata ngiuria mwathani ndirathie ku ngirwo thi hau Kikuyu Equity Bank haria mugumbo-ini uria ndirakwiraga ndakinya hau uguo ri ni ndagikorire atumia akuru na athuri akuru na makuwite nginya ciondo ndanginya ni ndamageithirie ndamageithie ngimwona mwathiä kå makä njä ra mathiä kå rä a Nyayo Stadium
na makijira tiri thi we nuwe tugwetereire haha niguo tuthie kamwona kihoithie thabari itu ni njega niguo majirire gikihoithia na magikiigira bathi na magithie mathi ni ndagicoka mucii nguria ngai atiri mwathani kinguragirie maundu mamwe tondu riu ni kwirwo thie na ni ngathie na ni muria ndathie ndakoragwo uguo no hatiri undu ungi ndaiguaga undu ucio ni watumaga unjikire kiha ngarigwo atiriri ngai ri karenda kuhuthira na maundu mahana atia kai ngai arenda kuhuthira yani kuringana ni atia hindi iyo ngoro yakwa bado no nyina ndie ndire ndie ndire atiki uhoro wa kurugama wega uria mundu arugamaga wega ati kana kuhonoka na hindi iyo ndaikara ri aria magithie kuria ni makigeire kari kona gibaki ya ukimanengera kiria gikonina ni mari na mbeca mangiarihirwo niguo uhoro uyu urona thiini wa bururi maundu makoro mahorete andu aya mathii ri ni meriirwo mbeca ni iguka oirie mundu akiritwo mbeca ni agukinengerwo ni agukinengerwo gibaki ni acokire kwaria na thutha wa kwadress bururi witu ni acokire akiaria nao na mbeca ici ciari ho no maikarari atongoria mari nao na gibaki ni macokire kumwira aca mbeca ici tutinginengera andu acio riu acio andu acio maretie migunda na uhoro uyu ni wathirire gibaki akimera aca reke mbeca ici tondu ni ndimerire na inyu ni murona andu aya ni akururi na andu aya maturaga metagia ri gutangireka ithuĩ tumanengere ningĩ nie tondu ni ndimerire ri reke ndimanengere ki kĩrĩa gĩkĩao atongoria ni maregire na makĩrehe thĩna mũno makiuga rĩu ona ithuĩ ona ithuĩ no mũhaka ũgatũthikagĩrĩria ithuĩ ona ithuĩ tũrĩ atongoria tawe nĩ magĩcokire makĩkĩoya mbeca icio na moya mbeca icio matiahingirie karĩko gaka kangĩ nĩ maregire kũmanengera arĩa moire mbeca icio nĩ magĩire na ũgwati mũingĩ mũno nĩ manjĩrĩirie kũgũa na ndege magakua tara andũ ta Mĩrũgĩ Kariũki ngũndana ngũndana na ũngĩririkana hĩndĩ ĩyo ya Gĩbakĩ kwĩna atongoria aingĩ mũno makuire Mĩrũgĩ Kariũki David Kariũki andũ acio nĩ makuire aingĩ niĩ hĩndĩ ĩyo gĩtiribũ kĩu ũguo rĩ ngĩrwo atĩrĩrĩ thiĩ wĩre Gĩbakĩ wĩre andũ aya mahingie kĩrĩkanĩro kĩrĩa na macokie mbeca rĩu ningĩ nĩ ndatũmwo gwĩ Gĩbakĩ rĩu ndarigagwo rĩu niĩ State House rĩ ngũthiĩ kũ nũ kũndwara nũ kũndwara State House rĩu ngakĩrigwo atĩrĩ mwathani nĩ ũheire wĩra mũingĩ mũno tondũ rĩu ona gũthiĩ State House rĩu andĩka mwana na no angĩona rĩu ona ndĩ mũndũ wa kwendio marĩ rĩ ndathiĩ harĩa kĩhingo-inĩ thĩ ndikũingatwo na wĩtĩkio nĩ ũhoro wa mata rĩu juzi ndaiguire Kahiga tai gavana wa Nyĩrĩ akiuga ona angĩthiĩ thaa ici State House agũikara o hau na ndaiguo we nĩ gavana ĩniĩ na nĩ mwanake hĩndĩ ĩyo ndarĩ kamwana niĩ ngĩra mwathani niĩ ndingĩhota nĩ ndĩroragĩra andũ magĩthikwo atongoria na ngaigua angĩ nĩ makua ũkaigua ndege ĩngĩ nĩ yaku ũkaigua ũngĩ nĩ arwarĩire thibitarĩ nĩ yakua no nĩ ndathire rĩu ngĩturia maru ngĩrũgamia ikuũ icio na ngĩra mwathani marekere no mana kĩhoto no gĩgakinya mana kĩhoto no gĩgakinya ndaikĩikara rĩ nĩ ndacokire ngĩtũmwo gwĩ Gĩbakĩ rĩngĩ hĩndĩ ĩyo hĩndĩ kwagĩire ng'aragu Gĩbakĩ agĩtongoria bũrũri na Gĩbakĩ nĩ acokire agĩetha paybill akiuga mũndũ ũrĩa wĩna ũhoti rĩ tondũ thirikari ndĩkĩrĩ na mbeca njega rĩ kwĩna andũ aitũ marakua nĩ ng'aragu mwena wa Turukana kwĩna angĩ marakua nĩ ng'aragu mwena ũyũ wa Maathai-inĩ na aya nĩ our brothers and sister we korwo Ngai nĩ akũrathimĩte rĩ we tũma kĩrĩa we ũngĩenda ndatona Kenyans for Kenya yes mũhothi waku wa kwĩyendera hĩndĩ ĩyo na andũ nĩ matũmire na andũ makĩgũra irio magĩteithia andũ by the way ona ngegwĩre Kenyans me wendo mũingĩ mũno tondũ ona maheanire irio nyingĩ nginya gũkĩrwo ũrĩa thirikari ingĩaheanire nao andũ acio makĩhũrwo na makĩgũra na ithuĩ twaikara wega nginya maĩ nĩ matwaragĩrwo ndirikanaga ona hĩndĩ ĩyo bado nginya hĩndĩ ya nĩ ndonaga ĩgĩtwarwo thutha ũhoro ũcio nĩ nderigwo atĩrĩrĩ thiĩ mwĩre atĩrĩrĩ nĩguo kĩrumi gĩkĩ gĩa bũrũri wanyu gĩthire rĩ na bũrũri wanyu ũgĩe na thayũ na nĩkĩo njũkire haha ndĩmwĩre rĩ ũmwĩre ahingũre paybill andũ matũme mbeca marĩhe mau mau matige gũcoka kũnegena matige marathima bũrũri wanyu niĩ ndigũthiĩ ngũthiĩ kũ ndigũthiĩ ndigũthiĩ na Ngai nĩ andũiririe mũno nĩ ndarwaraga mũno we hĩndĩ ndarega gũthiĩ nĩ ndahiũhire mwĩrĩ wakwa wothe ũrĩa mũndũ ahiũhaga mwĩrĩ ũkaigua mwĩrĩ nĩ ũhiũhĩte mũno
no ndageria kwihutio ngu ndauma nja ngaigwa nyingi ni wahora ni ndoyaga maguru makwa ngaikia maini ndoya mai thutha wa ndagika cigana no gukaigwa maini ni meka the ni mahiwa ni ndarire mwathani ngie ndiguthie tondu riu ri nguthie ndutie ku ndu ni githio na muthenya wa muthe ndambiriria thabari ndi gukija thutha wa miaka ta iko bigi ka igika kiona munene no ni undu wa kwinyarara na kwimena wanita no karibua uguthio na wabiriria ti hidiyo kwira mugabo ndori theru hidiyo bururi ndirakwira no urathi na mbere na kugia na kiruni bururi no urathi na mbere na kuhitana kibaki ni aciririe hidiyo acenjie gatiba ya bururi na hidiyo ucenjie gatiba ya bururi ni ndirikanaga wega muno ria mbere maoni marutu andu ni magwithirie gatiba iyo na mamigwithia ndirikanaga Uhuru Kenyatta we mwene ni areganire nao ne kigwa bagicoka jingi bagicoka ndio kirie make muingirie na nene ayage gwitugaga gatiba ni akathe esa ne ahituka na hindi iyo gatiba yahituka ri hau niho maundu mahitanire viu maundu magithuka viu ndari tuwo bado hindi iyo bado no ndacokirie hungirwo ati thiumwire ndakae gucenjie gatiba iyo tondu we ni mwega ni aroneka ni mwihokeku no andu aria gutigira wira ucio ri acio ni makuharia bururi wanyu andu acio nio makunina bururi andu acio nio makuria bururi ucio wothe wanyu uthire na ngwiciria hindi iyo bado ni ndatumuri riu ndatumuri a gatatu thiä ndä mwä re nyingä atie gå cenjia hau nä ho ndaregeire riua niä ndigå thiä rä ngä ndakä rå ithirio mbara yarä nene må no nä mwathani mathä na maingä ona gå kä ra rå cinä å kaigua maithori nä maitĩkirio å kanjia kå rä ra wä wika å kaigua ngoro ina kä ha kä nene hĩndä ä yo ngai aga gwä kä ra ngoro yake ho å kanjĩrä ria kå rä tha bå rå ri wanyu no o ndikirä na hinyarä ndingä ahotire gå kinyä ra må thamaki thiä ngamwä re atä rä rä atie gå cenjia hĩndä ä yo nä guo magethire na magegecenjia macenjia ri tiguo riu Uhuru nake akeingira aingira tamu ya mbere ni atutongoririe wega muno tamu ni ngi ya keri ri maundu magithi na mbere na kurituha ha Uhuru ayumiria kiuga ati ri o muthenya kuguiyagwo ki bilioni igiri o muthenya wakiona hena magama no gakora nginya mundu ni aire mbeca cia muingi by the way kuringana na uria nderitwo no guo gwathire ati andu ni maraiya mbeca nyingi muno cia muingi andu ni maraiya mbeca nyingi no mbeca ici maraiya ni ikutuma bururi uhare riu hindi iyo niguo ndakä roreire ngiona atä rä rä nä ma å rä a ngwiragwo å guo noguo kå hana Uhuru nä agä cokire thutha-inä å yå rä u rä u nä guo ndä rä a ndandä kangie nä guo ndä må he å horo rä u mwega nä agä cokire rä u nake nä guo rutwo aingä re rä hindä tiarä hamwe na må thamaki andå a centrå andå a mau ti Kenya rä nä tuoranä two nä kaba kwaria ma nä tuoranwo nake pio na hä ndä ä yo bado no ndatå mirwo kå rä we na ndatå mwo kå rä we nä ngai nä ndaugire ndigå thiä hä ndä ä yo ndatå mirwo ngä rwo thiä njä re Uhuru ndagetä kä re kå gaithania na Raila Odinga ndagetä kä re ngeithi icio na ndiä menyaga gä tå mi kä å ria mwathani gä tå mi ndierirwo gä tå mi no ndacokire kå menya thutha-inä gä tå mi na hä ndä ä yo agäithanie nake nä guo maå ndå manjarä irie gå thå nä kwagä ire thayå wa kawaida no mwä na å yå å ngä wa mauti Kenya rä tå tiarä hamwe hä ndä ä yo rä u Uhuru akä anjia gå kä rä rwo nä anene akä anjia kå mwarä ria å ru makä anjia nginya kå må ruma nwona nake akä anjagia kå rakara na gå ikagia nginya moko nä wanyita na ciugo nditå aragie tondå hä ndä ä yo nä arakarie no no menya ararakara tondå rä rä tå tiramå nyita guoko na tå tireka å rä a we arenda rä haha hä ndä ya kampeni nä yagä kinyire hä ndä ä yo ya kampeni yakinyarä nä agä tå rie tå gä cagå re mwena å rä a akä gaithanä rie mwena wa Azimio na ithu nä guo twacokire tå kä rega tå gä coka mwena å yå na twarega mwena å yå ngä nä agä tå rie no tå kamå ririkana hä ndä ä yo ndä gwakwa toro nä ndirikanaga hena må gambo waumire mwakwa nyå mba hä ndä ä yo rä guo ndaiguire må gambo wa ngai rä u ona ngä mwä ra ndagacoke kå njarä ria rä ngä rä u kå umire må gambo å tukå kä njä ra mbå guo å thiä wä re Uhuru
ndamworo toguo atige na rurire rwakwa we uri arenda kugeithie ri reki ageithie no atige kwira andu akwa uria magwika andu aya ni nie ndi matongoragia tiwe ego ni deru udage tuliriye maru ihenya ihenya na ngikihoya by the way ni ndamuhoire onake tondu ngai ndakae gukimurakarira na atongoria ona wona bururi urugamite uguo ri ahunjia ni maruta wira mwingi muno na ndu ngata cia ngai ndu turuta wira mwingi wa kunyitirira atongoria nduika ni mamenyaga e ni uguithagia murigo akoo ni uragira mathina maingi ni undu wa bururi waku na hindi yo niguo Ruto akeigira Ruto aigira agiathana ri mekiria magika campaign hindi kura ciraga cirathurwo ri thini wake yoneki ni donaga Ruto atigitwo muno Raila Odinga no ni okiri akimuhituka na agifuirie na agihituka tondu rona no kamwana ngiona agiuka agiuka akimuhituka na akirugama mbere yake ni ndariri andu atiriri arata kwa ini ndi ona andu magwaga e mundu uri uraingira rita ri giki muthe ke rita ri ki aregama Raila na ga koragwo na thina wake hindi yo niguo Ruto oye twikire magithi igotini ani mahindi agwa twikire niwe wa niwe wahotana ri ndetikirie ni mangai ni anjaragiria ni muthenya wa umuthi ndi ndungata ya ngai ndumitwo kwi president Ruto na kamwira ndumitwo he na andu aria ndanengerirwo niguo mandware ngirwo thi he MCA witu wa Gikuyu na ki andu aria kwi MP Kimani Waicung'wa na ki Kimani Waicung'wa ajoe andu aria kwi gavana na ke gavana ajoe thie kwi kwi Rigiji na ki andu aria kwi president koguo haho guo ni ndanjithie gwetha MCA MCA ndamuhurira thimu mwe matioyaga tiaga thimu twagicokie tugicemani na MCA ndamuhurira thimu akinjira he handu ari ndamenyaga namba iyo ni yao no ni menyaga ni undu wa andu wa gutura magiyaguo muno ni andu akinjira ni akubanga muthenya umwe ni akundwara kwi MP kwi Waicung'wa hindi ria ihinda rigukinya na ndiririkanaga wega biu nyingi ndamuhurira thimu MCA ni aregire kuoya thimu bado ni ndoire hatu agithie tugicemania na buratha yake ya Waicung'wa angimwira ati ndenda uhe namba ya Icung'wa ai ndina bata nake muno ni akiheire namba ndamuhurira thimu no ni anjirie atiri thiku ici Icung'wa ndonekaga giti giki aingirie kia majority leader ni akoragwo busy muno ona ithuĩ ende tutimuona wagwĩciria nawe ndũkũmuona twagĩthiĩ tũgĩcemania na baba ona agĩkĩmũhe riboti ĩyo na agĩkĩra ndereba wake akĩmuona akĩhũrĩre thimũ na ngĩmũhe namba yaku no na gũtiacokire gũkĩhanĩka ũguo na nĩ ndacokire gũkĩra ngai atĩrĩrĩ rĩu mwathani wĩra waku rĩu nĩ ngwĩtĩkĩra hĩndĩ ĩyo ndarĩ na thikũ ta ithatũ itarĩte hĩndĩ ĩrĩa kwanjia kwarĩrio nĩ ngai mũndũ nĩ akoragwo na maũndũ maritũ mũno ndaika ikara ri ndorire mwathani riu nio na kou kou ra andu mandiguthii ni nio ndiguthii gwa president ni nio ndiguthii ndiguthii na ni ndarega ngira mwathani ni ndarega na ndiguthii kairitu gagoka ni nigetagwo Wambui muthenya umwe ni ndainukite o gatene uria mundu rimwe agithiaga tene gakomire kindu thaa igiri cio tu na gakoma kenda kindu miaka ena gakoma ni gokirire gakiriraga okira gakirira gayo tuikorie ni nini akiuga dadi amekufa dadi ameja damu niguo kanyitire akianjia kurira mamu wake njira atiri iwe ndia kuririe uhoyagire ciana ici ciaku iwe gikahoera rugana ari kwaja ki ui dadi ni meona umeja damu nidakihoire ngira mwathani atiri ningukwenda utaukwo uhoro wa mwana uriku mwana uyu wakwa uri arauga ndaikara kindu thutha wa thiku ithatu uguo ri ni ndagiire na kiroto baruthi kiroto kiari kiritu muno ndonire ngite accident na ngari yakwa ngathiĩ ngahũra turĩra na thutha ĩrũgamĩte andũ arĩa ndarĩ na wothe magĩkuo niĩ ndaikirio mũgũnda na ndokĩra nĩ ndaiguire ruo mũno nĩwona rĩu nĩwona accident nĩ ũraigua ruo rĩu andũ manjũragia atĩrĩrĩ he andũ rĩu ndĩngĩonekinĩ kũrĩa kĩroto-inĩ manjĩraga atĩ nĩ kĩmbũguo wena na wĩ ndereba ya tene nĩkĩo ũtakuonaga turĩra ĩno ngĩmwĩra mandikũroraga
kurora gicoka ru kurora thutha to ndaiketio mugunda ri ndonire ngari yakwa yithiru yothe na andu aria twari nao ni makuite ha hedo nyigi gikara nyigi thutha wa thiko ithatu ena ngari ingi nyingi ndari nao ngege accident oi kora go wa fudi githondeka una ni are mire kuma ni tondu insurance ndire yaru gige nyingi na kioneki njuragitwo ngaigwo hakuhi na ngari iyo ndogire gigithaitha mwathani ngimura mwathani ndaguthaitha njehereria gikuo kugo kiria mwana onaga kiria mwana arori kio gikirona nikio giki na ni hindi ndirarikana ati hindi ndi tondu ndaregete wira uyu ri ndaikarite miaka ta 10 tari ndagia mwana ungi mwana wako wa mbere matiganite ndoyo wake 10 years Wini wakiro otomothari aje we duraga ngutumani uregaga ngakuhe mwana munda vi akunyite guoko riu ni ndagakoge kairitu baithere gonde ri wakoge kairitu ni na mutumia ake ohanda ri ndamenyani akagia kairitu ande kwa guka ko goda tine mamito abui na giroka uniko kare kunyitagira baithere ni tha icura ndi murwaru muno ta juzi uo ndiraregete wiro ci ni kogo kira kenjia usikatae kazi ya Mungu kuja ni kuombe Gikara ugwa ikihoera mutu akenjira we kubali kazi ya Mungu riu hau niho ndakirie mwathani riu ndetikira akenjitikire riria hau itanetikira ri mwathani ni anjirire ngukugereria thina utari woneka na haria thutha ni ngwiraga thutha-ini wa ucio ni tukoretwo tugitwana mwathani anja riu we ri ni ngukuhe mathina maingi muno thiini wa muturire waku muturire waku ni nguri tuhia piu uri mundu ari tuhagerio ni ngukuhe mathiri maingi muno na ga mathiri ngatigia wagia milioni 10 ngatigia wagia mathiri ma ndu milioni 10 na hau ni hokoragirwo no anyita riu ni jikarite uguo ri ndathire na ngiigua tiri tataratha ici mathiri maria we namo indu ni twanjia kwaranira mwathani tara mathiri mungathia ndietagwo mungathia Juzi ni guo ndiro ire gabugu ndirata na mathire ma andu ndirona cioke mathire maria ndi namo ma andu tha ici uguo ni milioni igiri 2 million we tha ici na yana nginya namba ciao cia thimu mathire maria ndi namo ndiracoka ndirata na bengi nayo tha ici uguo ri ndirai na thire wa kindu 1.25 bengi ni rendaga gundaha nyumba yakwa ni rendaga gutahwo Nekienda gutaho mundu wa bengi ndiragirie kumwira wira ni mwagu hindi ni kurauda muno wira uri andutaga ndungihota guthii ni wira wa mugunda-ini ndungihota guthii migunda-ini marua marauma maguka gutahwo ndiramuthaitha ndiramwira ati riu munene wa ndatahwo ri na thaa ici nginya ona riu ni wona nginya ona mundu ndarahota nginya gia kuria riu nyingi wa ndaha nyumba ino ri ndikuona mathina maingi ni ngahota gwaka ngimutariria ngimuria atiri riu nyingi ndauma nyumba ino ri ninguona mbia cia gukombora nyumba na hindi iyo mutumia ndoi madingimwira ngirite uguo no kuhoya ndiriganaga ndathire mwena wa ngongu ngithie ngirira ngai muno ngimwira mwathani ndukaetikire kunjonora na ndetikira wira waku na ngai unjeherie mathiri maya ndi namo ma andu na ndukareke riu nginyie haria wanjirite ni ngakinyia mathiri milioni 10 na ni hokoragirwo twathiä bengi må ndå wa bengi rä ahårä-ire thimå akä njä ra atä rä we å rona tarä itheru na nä tå gå ka gå taha å rona tarä itheru tå gå tå mä oktionia akä njä rä u oktionia gå ka gå taha uguo yakwa mbarä e ngiri ta ite tondå no nginya we å må he icio mbeca no nginya å mwethere rä u gwä ka å guo ä wethe mbeca ici ngiri igana rä a bote make sure nä cioneka nä guo tå hote kå balance rå ni rå rå tå rä fresh rå ni rå rå rä ngä nä ndakä ng'ang'anire må no na agä thiä ngä må twarä ra na akä rä fresh rooni ndiatahirwo na hau å guo mbeca ci ndarä haga nä ciakä ganirio maita merä ti tene ä juzi ganä tio maita by the way kwambä rä ria rå ri rå rwa mbere ngambä rä ria kå rä ha 20th mweri å yå rä icio cirarengirwo ndakene ire ngai na ngai nä thengiå tondå ndå netä kä ra niä ndahwo rå ni rå rå kå rä u hau nä ho ngai rä u aranjeria atä korwo nä wetä kä ra wä ra wakwa riu no nginya twaranirie nawe riu no nginya ngukwira uria wothe ugwika riu no nginya uthii ukere andu akwama riu no nginya uthii ukere andu a bururi wa kenya kiria kiramaria riu no nginya uthii ukere agikuyu niki kiramathinia riu no nginya uthii ukere andu a central mathina maria mamagumiire nginya maya urona ma njohi koguo kinjethora ri muhanyukia
Drago radi ete diete ginya kawa gojiri. Didi kawa gojiri ke kawa gojiri dari kuwo. No eto ai kori e pasta we hore eto ke sharo shi eto e wada idiri. Ake jira duga ta yaga idiri kue diete mahoya. No ni asho kiri ake hore ra dimu ake jira te no ni dako hoe ra. Mau dumari ore eda ke yako higeri. Diete kuwo duku igi hore ria do igi e dimu. Ka hore ra ginya anene. Ake ginya do amare di makaji ra i. Guti ni kuwo duita diete. Daiga amo shoru de guona hedio da do di rio tuku ke ko giona na baya ku ge ho urari hedio da ri moki jumo shona ge raga yona to do jira wiro ni udi to ire mono jehereria na ge gena iho ya de ago di ko heria wiro de mwira te de moda di ko da wiro we da mo do ge hedio da di ko ho ya ri da ri gi ako ya de ri o te ri ai ogi ya ri gi de be Ugia lagi dari bernari dari amusho, gutumita mai tamata tu, ari ura geta gudi, ugia dio ni gutuwa kiara ni di raga, ike mura ni daga ite kira, giro dia de hige, eta muda nyawa aku hoya, iho ari dia kuapa ku hoya, ni dia ku hera, luni ku hera viu, na ku eji takaza, gwedelia. Nane wiki enwe ge, akinya wiki ege ge, nye ne modo rika nager wombo no, ge rika nero wale de hige kuda nyawa dazi, dazi de doke raro shini ge doke rike ge nyuwa shai, tiga rika rego e higa ga, ge nyuwa shai, nage ria mo gate, guda shoki de koli rika dazi, nane mane nyuwa de hige, giwa toro de dare yari, di koe higa. No dege higa rushio, mudanya wa rushio kori tari te ona ke, rushio nyige koge kinya, ge wari gale ro nyige ge wari ya, ge ra moda ni de wuri, kere ke di wikien we ge dazi de yaki nyare, nyige rushi ne re, ge shoka nyige ge wari gale ro ri ge, ge di ege re ya, no dage wire koro we ge eji di, aga we do re serious, aga we do tuwe te matu ma ko do gatera. Friday ke kiuga ruri moda ni de kero modi rusio, rusio de gadi de hige. Friday nyi gede dali ga neiro nyi gero zi ne ge wa nyi wasai. A nyi wasai ne, he modo wa jeli de moto re. Na fura yo ba. Ke jia de ko da de mura re. Ne hari nyi amba, fura yo ba. E ali, di gara ria, ke jia de de da de kira ba guta na go ikia kira de ba jada hidu re ve irai. Gue cek itu, waktu hari hari udah ada, waktu hari nah gue kalau agak pulang tiga, gue kemana nih sama, kira-kira kali gini satu, kerja kiam itu, rakyat jalan kira-kira udah oleh ada kuliah, ada kuliah lagi aku, nih mungkin jadi kerja sih, kita tiga itu pakai lagi ya bebe, hahu, ini ada teh bebe mono, kira-kira bebe gini, gini ya, tuh gue ada oka, gue suka nih gini, gue suka, gue aku lagi gini, ini gue mau tanya sih gue mau aku ini. Toki nyaha keme, oke kura akiri ga kura ante ya, lue haho lure runyi kire daira moata ria tere lure ke runyi ke jia da wikino ke runyi ke de hi kia ria toro ne kia riga ne iro, no igwa ne de ida hiu, toki shokari, ne da ria be igere, kura kiwa ne yako kura anyam hale keme ne, kia ra ini ke kura ko hau gu he hadu, to tu tawa kia ra ini he hadu he ga kora fau toki di kure anyama, to kere anyama. Tukere anyama na agima tukihona no ahona tukihona viu ne damuria ni ndire ga kuria anyama ngu ne ndabaitha ne ndahonde viu itwagikara nyigire twagicoka twacoka ngiuka ngimuiga kikuyu ede o ndathiaga wangige kuona anti yakwa tagwa Margaret ndagia nyanya kou ena kaundu ndendaga ni ari na bata nani kana kinya wangige ngihurirwo gathimu Ena rori akwa hede yo kwa nya dasha muri woge foko kega, kiega fisho, ni gua ke foko kiria modu wa hura go, deha gita rori giona ka timo ka dahu liru mo ne derefa, ke hore hati pake jera tiriz, hora waku wa moa ki kue ka muno, lehule go diya ko rumia gari yin, adina raka na yena meruke, ya shoka riva diya hura gari siya jesi ha, ni yo woka. Ge mora di gi okadai wahura gari oge kade ni daru rumia gari ra dina dire kira beruke ya hura gari ha hohu ani horos yoni yoni gi gwe ani goro itari jega
ndakinya wagigire twacamarire na mundu nge turutaga wiro turutaga wakwendia hi kenja ni akungurira cai na ni ma ndari munyotu ni cai pio ndathire ngenywa cai no ndarikia kunywa cai thutha wa ndagika ikumi ai ni ndaiguire ngaci ndire sawa ngiguo ndeyanjiriria kurehe thina wari muru muno ndio ni kihwaini uu baithe ona ndiathire kwi anti yakwa ona ndiathire ngithiĩ ngĩikara handũ thĩ ngĩanjia gũthigina ngĩigua canga ndirĩ sawa ai ndirĩ sawa ngũo ndoire maĩ ngĩnyua ndanyua maĩ ngĩigua ngĩhora ngũo ndayahorire arĩa ndaigĩte ngari-rĩ ndethire handũ na hau kĩanda njera njere ũguo nĩguo njugue mwĩrĩ wakwa nĩ woka wega hau nĩho ndarwarĩire kegwĩre mũndũ wa ngai ndatahĩkire ũrĩa ũtarĩ wona rĩu mwĩrĩ nĩ ndwarire biũ nĩ gũthigina ndĩrathigina wothe ona ndiraririkana nyuma mũthenya ũcio ndĩhinge gũtirĩ ũndũ ndĩraririkana ũndũ ona ũmwe kuo ndagĩcokire ngari-inĩ ngĩnyua maĩ rĩkĩndware ndacokire ngĩnyua maĩ ngĩigua wega ũguo ndagĩthire rĩu gũkĩrora ngari gĩkora nĩ mahingire tondũ ndakĩingĩrie kũu thĩiniĩ na gĩkiuma nja ngĩgũra tũtawa ngĩcoka thĩiniĩ rĩu hĩndĩ ĩyo ndĩrera mũthigari niĩ ona ndakomire kũu ndakomire ngari-inĩ ndĩ mũrwaru ũru mũno naguo ũtukũ nĩguo ndaririkanirie atĩrĩrĩ mwathani nyuma nyuma ndĩhinge nĩwe ndarĩ hakuhĩ gũkua nĩ ũrĩa ndarwarĩte na haha ningĩ nĩ hũrire kĩboko kĩngĩ hĩndĩ ĩyo ngari ĩhũrĩte ngari ciene citindĩkĩte na thutha ũguo yacokire thutha ĩkĩnyitithania ngari ithatũ ũguo ona cirĩ o hau ona ndĩrĩ ĩrarekia rĩu twenda twaranĩrie na aya rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo ndakĩherire ũtukũ ngĩra mwathani akĩndekere ndagĩka ikaikara-rĩ nĩ twagĩcokire tũgĩcobu mathĩna maya ma ngari angĩgĩthondekithĩria andũ acio ngari ciao na ciarĩire mbeca nyingĩ mũno na ciarĩa mbeca nyingĩ wiki ĩyo ĩngĩ yoka-rĩ nĩguo ndagĩtuire matua ma gũkĩhinga ndoragia thaa citigakinya-rĩ ndagĩkinya ndagĩthire ngĩgĩetha handũ kũrĩa center ngĩthiĩ kũhoya no ndathiĩ kũhoya-rĩ gwĩtheria na kũhera-rĩ hau nĩho ndaiguire ai ona ndirĩ ndaigua ũguo wega ndanyitirwo nĩ roho wa ngai maithe andũ maugaga nĩ manyitagwo nĩ roho nĩ ndanyitirwo nĩ roho na ngĩrĩra maithori marĩ maingĩ mũno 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 ũndũ ndathiũrũrũkaga ũguo ngĩnyona ndiramenya ũrĩa ndĩreka kũu tondũ maita maingĩ hoyaga hoyaga niĩ ngĩthiaga nĩ ndahana ta ndĩ mũrĩu nĩ ndarĩrĩire ngai mũno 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 na ngĩigua ihoya rĩu nĩ ma nĩ rĩakinya rĩu rĩ ngĩũria mwathani nĩguo baba amenye kana no aigue ihoya rĩakwa-rĩ nyonia ngĩrehe na mũtumia gũka mbere yakwa ndĩmũhoere ngĩanjĩrie nyingĩ kũwahoya ngĩhoya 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 ngĩthiĩ kũrĩkĩrĩria-rĩ nĩguo hokire mũtumia mbere yakwa nake agĩũka akĩhoya akĩhoya hĩndĩ ĩyo arũgamĩte ũguo mbere yakwa ngĩthiĩ kũrĩkia nĩguo ndamwĩtire ngĩmwĩra no nginya ngũhoere mũtumia ũcio nĩarĩrire mũno akiuga nĩ ma nyuma na mathĩna maingĩ mũno na niĩ ngũragia ngai tu aigue mathĩna marĩa ndĩnamo ngĩmũria nĩkĩĩ kĩũru kiuga nĩ mũthuri wakwa enjera na njũkire kwĩra mwathani amũririkane tondũ mathĩna marĩa ndĩnamo nĩ maingĩ mũno na mũthuri ũyũ nĩ arandeithagia mũno nĩ twakĩhoire nake na ngĩkĩmwĩra ngai nĩ aigua na hĩndĩ ĩyo nĩguo ndaiguire ona niĩ ihoya rĩakwa ngai nĩ eka atĩa nĩ arĩthĩkĩra thutha wa gũikaikara mũthenya ũyũ ona ngwĩciria mũthenya ũcio wiki ĩyo ĩngĩ yaikaikara-rĩ nĩ nderirwo njethe thikũ ndĩhinge thikũ cigana thikũ ithatũ he gĩkundi tũthiaga nakĩo gĩetagwo Home of Grace ũtongoragio nĩ Martha Kariuki mũtumia nĩahũrĩire thimũ akĩnjĩra he handũ tũgũthiĩ mahoya ma thikũ ithatũ ona ndiacokirie ndamũragia kũngĩgakinyanĩrĩ nĩ twathire mahoya macio na mahoya macio nĩmo twarĩkanĩire na ngai thiĩ nginyĩrie andũ a bũrũri wa Kenya ũhoro na mũno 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 andũ a Mount Kenya na mũno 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 Agĩkũyũ agĩkũyũ nĩo mahĩtĩirie ngai biũ na nĩo maugaga nĩ aingĩ na nĩo ahonoku biũ na ahunjia ao nĩo aingĩ no nĩo andũ arĩa biũ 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 ehia namba ĩmwe mwĩkũyũ wamũkora maũndũ-inĩ maingĩ nginya ongorwo nĩ njohi ta ĩno kĩrĩ njaga ithe ndĩroragirie andũ ndoragirie anake 17
na itanari ganirwo ningwa ndanjire deputy president ndigathe gacagwa mwathani aranjirire woe miaka 18 haria metekiretie uhoro wa kunywa njohi ucoke woe anake acio marakuire 17 wonganiririe iyo ni miaka 35 macenjie watho uke miaka 35 ndiramwira atiri angiraga kunjigua mwire we mbuguo waciarirwo tariki 17 mweri wetatu oe tariki icio thikå icio 17 ongerere hare he thikå 18 icio ciguka cigana 35 ngimwira angiraga kunjigua thiå mwire atiri kuma ndagwita urute wira wakwa wa ũtungata nä mĩaka igana kuma 2007 nginya thaa icio guo 2024 iyo nä mĩaka 17 ongerere harĩa koguo nä måkå hätåkia watho ũcio må tige kå he mumo njohi na ndäracokire kuona atä mĩaka ya yuthi ĩthiragä ra mĩaka 35 nä guo agerie kå hårana na ũhoro ũyå wa njohi na ngwĩciria ũhoro ũyå wa njohi nä å rehete mathĩna maingĩ kwĩna aciari aingĩ makuĩrĩirwo nĩ ciana kwĩna andũ mathomithĩtwo magĩthiĩ nginya yunivasĩtĩ kwĩna andũ tha icio ũguo nĩ matuĩkire igege nginya hamwe na ndawa cia kũrebia he thĩna wĩho twĩnaguo hĩndĩ ĩrĩa mũndũ eyumĩria rĩ kũrũa na njohi ici cia ibango rĩ aumagĩre wika na ithuĩ angĩkũyũ gũtirĩ mũndũ tũmũnyitaga guoko ũngĩtara mũndũ ta mũtitho rĩ arũaga mbara wika ũngĩtara ta gavana ũrĩa warĩ wa gwitũ ũyũ wa Kahare Waititũ arũaga mbara ĩno ĩwika thaa ici ũguo rĩgathĩ gacagua ararũa mbara ĩwika no tũmenye atĩrĩrĩ kabira ingĩ rĩ hĩndĩ ĩrĩa kwao kwanja ũngĩthiĩ kwa Maathai hĩndĩ ĩyo kuona mũrũthi ũrarĩa ng'ondu ciao na mbũri rĩ methaga matimũ na mũno mũno nĩ anake mathiaga kũrũa mbara ĩyo rĩu nĩguo ndĩreragwo nĩ mwathani atĩrĩrĩ nĩ kĩĩ gĩtũmaga inyua gĩkũyũ ũndũ ũrĩa ũngĩtuĩka ũndũ mwega na nĩ ũndũ ũrĩa mũreyonera na maitho mbara ĩrarũo nĩ mũndũ ũmwe inyua gĩkũyũ mũrĩ mwĩna anake igana arĩa mangĩhota gũteithũra ndũĩ aya mahũrĩtwo aya victim aya mati aya gũtirĩ mbara mangĩhota gwĩteithũra tondũ already aya nĩ arũnde na methĩ ithuĩ tũrĩ andũ fresh nĩ ithuĩ tũbatiĩ kũrũgama tũmere atĩrĩrĩ njohi ĩyo nĩ ĩthire Deputy President ararũa mbara ĩno ewika gũtirĩ MP ona ũmwe thĩinĩ wa Central ũraigua atĩrĩrĩ akĩmũnga mũkono angĩ ona ngorwo nĩ kwaria mararia o ũguo maiguĩke no matirĩ serious rĩu ndĩreragwo atĩrĩrĩ bũrũri ndũngĩtuĩka atĩrĩrĩ wagwa mũndũ ũmwe nĩwe ũrarũa na mbara ĩwika kwoguo ithuĩ nĩ tũbatiĩ gũkĩra ithuothe atumia ta thaa icio ũguo mbara ĩrarũo ũkĩrai mũteithie rĩgathĩ gacagua mũmũteithĩrĩria athuri nao matige gũkira anake biũ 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 njamba njĩthĩ ta ithuĩ na ithuĩ twarahũke no njohi ti atĩ nĩ njohi atĩ ĩgũthira tondũ njohi ndĩngĩthira nĩ njohi ĩrĩa njũru nĩkĩo ndamũthomera thĩinĩ wa ndii tũrona mĩ haha ũguo 14 ũngĩambĩrĩria hau ũguo mũhari wa 21 ũthomathome nĩ ũkuona atĩ andũ nĩ manyuaga njohi mbere ya mwathani na makanyua ndibei no andũ a manyuaga kĩndũ kĩrĩa kĩega kwoguo kĩndũ gĩkĩ kĩna thumu rĩ weherie na wewe ũrathondeka njohi ĩtarĩ njega tigana wĩra ũcio etha wĩra ũngĩ tondũ ngai rĩu nĩ okĩte gũtheria bũrũri wa Kenya ngai nĩ okĩte kũhonia andũ ake ngai nĩ okĩte rĩu ũguo kũrũgamia rĩngĩ agĩkũyũ hamwe na anake yao noguo nĩguo ndĩrerirwo nĩ mwathani njũke ndĩmere rĩu haha ihora rĩakwa rĩ ndĩroria atĩrĩrĩ Kimani Waicũng'wa ndingĩmuona ena namba yakwa no na ngĩmũhũrĩra thimũ ndangĩoya anjoe andware kwĩ gavana nake gavana anjoe andware kwĩ deputy president nĩ na message yake nake deputy president anjoe anjoe kwĩ president na itanariganĩrwo kwĩna andũ ndũmĩtwo nĩ ngai kũrĩ o nĩ ndũmĩtwo kwĩ Kindiki ndĩ na message ndĩrenda gũthiĩ kũmũtwara ti message njũru nĩ message njega ya kũhonia bũrũri ndĩna mũndũ wĩtagwo Murkomen nĩ ndũmĩtwo kũrĩ we ti message njũru nĩ message njega nĩ ndũmĩtwo kwĩ mũndũ wĩtagwo Kabogo ti message njũru nĩ message njega nĩ ndũmĩtwo kwĩ mũndũ wĩtagwo Kĩmunya ti message njũru nĩ message njega nĩ ndũmĩtwo kwĩ mũndũ wĩtagwo Uhuru ti message njũru nĩ message njega rĩa mũico nĩ ndũmĩtwo kwĩ mama Ngina Kenyatta ndĩmũtwarĩre message ĩyo
Kugekinya dunashamania nao, ugeka atia. Kugekinya dinashamania nao, dithi ni wamitambo ino ri. Nie murigo wakwa dikiaurite. Murigo wakwa na kindu kinjeheire. Hena message utangiheana thiini wa mitambo ino. Na ni uru muno njuke ngurehere message yaku nyanjie kuheana. Maikarega ri, njui Ngai ringi ni akanjoki handu ta haha na njuge kiria undu uria makiendagwo makiuge. Okay. Yes. Wow, thank you so much. Mureri wa Farothi wa Thayo TV. Orana mwake uigua niguo cio wa kurumirira urumirire wa kurega urege wa kutaukwa utaukwo wa kuwikiria moko wikiria moko jugaga ciugo icio nigetha ndumiriri ndikoragwo ya mundu wothe ikorwo ya mundu uria Ngai ekwendaga ikinyire we no egukinyire uthikiririe na wage kwat no kuri uria ra target ria kumithikiriria na act thomai madiko mumenyore madiko maroiga nigetha mukaririte na kiria kirario. Amen. God bless you so much. Mugiye na mahinda mega. Mundu ngienda kwaria nawe. Mundu ngienda kwaria na niye ndina namba ya thimu. Namba ya huthagira ni 0707 079 221. Iyo ni namba ya Pastor Bogwa. All right. Ya wamu ya murathime muno ndakena. Na bado no ngacoka haha uguru ndimutaririe uhoro wa vendera. Horo wa vendera ni hetwo no horo wa mitino ya migumo ni hetwo niguo bururi witu coke kuhona na ni bado to uguo tu ni hetwo horo wa mwana wa kairitu tondu menya aciara twiriri yongithagia ki thaiciru turarwa na mwana wa kahi aliform ningito gicoka ku kwi mwana wa kairitu nake aliform. Okay. Ngai wa moya murathime. Amen. So thank you so much and thank you Murali wa Farothi wa Thayo TV. Na gukinya hau ndire kigo ona kimwe ngongerera utiga gukohena bashia ndumeri gukohete hari atukembereria cia kure Express Terrazzo Center Limited and Hardware na bashia thimo ciao ni 0798333000 0798333000 cia safe ogenda safe ni 0798008008 and of course cia brotiri giri gukurite itigarite kure Shama Gardens ka Good Road 0798008008 utano ima. Make sure to subscribe. They know I follow the Thayo TV. God bless you so much. Again, I'm here. Amen. We hau, nandi uraka nyoba yaku o nakana siyago koborithia. Nyoba tohothi mitina tiles tu, geri ya Terrazzo umothi. Nijue ni ure yuria isi sirahothi kako. Doka make, tui haha ni udu waku. No hothi le Terrazzo kogemia countertop shiariko, stairs, floor shia bafu, o nakana kuwa dikaritu na logo ya biashara. Uko kuwa Express Terrazzo Center tuina material shiothe siyago dhodeka Terrazzo. Material ishi ni taadhimiti wa white na iria ya kawaida. Tuina polish, HCL acid, black and white strips, bow iria non-slip, brushes, mishumari na igenyike. At Express Terrazzo Center, we have three different colors of Terrazzos. That is white, black and cream. Each color has two sizes. That is 3/16 and quarter. We also have flower Terrazzo for your decoration. Kwere mejo wa Nairobi, turakurehera oginya hari yori. Wona wagura matiri ishi, ndushoka hatuka kuikirira na dhogora mufashirire fiyo. Tusherele haha Ruiru Bypass Kamakis, hakuina RFH Hospital, kilomita idha tukuma roundabout, kana waraniye na idhwi kogerera 0798-333-000. Express Terrazzo Center. You dream it, we fix it. Welcome to Cool Palace B&Bs, your gateway to comfort and convenience. Discover fully furnished apartments strategically located near malls and major roads, including Ruaka, Thika Road, Kiambu Road, and Sosian Estate. From cozy studios to spacious three-bedroom apartments, we have the perfect stay for you. Need an airport transfer? We've got it covered. For inquiries, visit our offices at Muthaiga Square, first floor, Wing C, room 110, Cool Palace B&Bs, where every stay is a blend of luxury and ease.